mairite Noro noro irashina muru. Sakadavinga, asante sana. Elizabeth Yakio, thank you. Eneo ekola na korutire yokago gutakira no gasoko ekogu. Narugire ngingwa tandaine ka oi dayo hirio maikinya ne maitu. Itaimana roi igakuru midhania na murango. Itaimana roi igakuru midhania na murango. Zake Zion, asante sana kwa Kino Massive. Tuko ndani ya mikwembe ya Susho. Asante sana Kino. Umbanalwa Felicina Aboy anawe uma Kimodo Lefty na kamwana wa Jeni ndani ya nyumba. Wewe Samuel na hizo dhaya kihome tundu mengara. Magwo oyo tarero kovyo konyita moirigo akamuhura kisi andengera akajoria ni atia boy taimai mugejo eno ngekariro kenjo itaimana rwai igakuru midhanie na murango itaimana rwai igakuru midhanie na murango. Star boy Uma Embalingo tunde Kimani Waga Guku, asante sana. Seka Junior Official, asante sana. Jimo Wesh, asante sana. Starboy kutoka Embalingo. Tunaendelea. Wewe Moigai Mwangi Alogire keigwa tandaine ka oi dayo irio maene maitoki. Igagatoka kulea rume gwakwa oi kamahaka gire matubethiage. Itaimana rwai igakuru midhanie na murango. Itaimana rwai igakuru midhanie na murango. Uma wewe ndego diere ate twende sasa. One Kimani Catherine Wanga kutoka Nyahururu Kiboya, well represented. Charity Waru Inuserema, asante sana. Shiroshi Blessed. Oh iyo morata kwando atiro gwekate indigo wetekie siro mani gwendete indota kainge nawe siro morata indota kainge iroto ikirie kuhejia indota kainge iroto ikirie kuhejia siro Kyoko sana Ekoro Kenya siro namo wetekia itingediaga ando totale nawe ingedinaga nawe ngurumo idegwa ingere monoru siro tondo edete ingere monoru siro tondo edete siro siro engola kobole siro ngakinyoneke inatimoranga Erika na Mombasa ene Amerika na mairo itangetareka ene Amerika na mairo itangetareka shiroi
Mariti meri Siro egere maine Ikoro yagera Siro ninja komode Ninja komode Ewa ngaje godire Ina nego iroto Siakwa njo chumboke Ina nego iroto Siakwa njo chumboke Siro Shiroshi present Rosi Mobi eno ni yako tigana nyoka eno ni yako Makima asante sana Chimola Tiboni wa Shosho thank you very much Dezaini Dipiesta Mato thank you very much Zakada Vling Lilian Lile asante sana Jemo thank you very much Zakizayon Felishina Wambo Ikimoto Lefty how are you Anthony Kaoro how are you Samuel Nice twende kazi wewe sasa Doris, Ishbul James, Chicks, Shiko, Sam Kivira, Winnie Washira. Eko wane ayagerero Mageka ma Vendo ito na ere udire Kava nine tineke Eko wane ayagerero Mageka ma Vendo ito na ere udire Kava nine tineke Kanane va lega toke ikida niona kuona gire akure Kamwana Mage waitera neve tikira Kanane va lega toke ikida niona kuona gire akure Etekera Oi Rolo lo agari Ona tia kore yezo na mama gana maenda vita na edo iki boyere one Yana ona tia kore yezo na mama gana maenda vita na edo iki boyere one Karabola ida ya gai Oi Rosikire Anda gona tia kore yezo na mama gana maenda vita na edo iki boyere one Oyo kamwana wa Jeni Na Kioko Twende zetu Hiyo sasa Ate veita garia mama, no
tuthie Mombasa tukare maica na mbeca irio tuirio muiyaga tukitania wacoke kwanyu nie ngathie kũĩ nyecerire na Rwanjora nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigari nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigani Kota imagine ugese diusro ne mamwanyu munini mangai Hey, hau nĩ hararito ha dihega hau ndihega wona kaire kata wakwawĩraga baba ĩndĩ ndatuire gatũnũ gakwa kĩng'e baba ndarĩkuo ũikaga na kuguria kuo kahinda tabi maitũ kwarĩria no mĩtheko nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthi nowe sumu nowe etagwo kamwana wa Jane Kairetu kasira wakawĩraga baba ĩndĩ ndatuire gatũnũ gakwa kĩng'ero baba ndarĩkuo ũikaga na kuguria kuo kahinda tabi maitũ kwarĩria no mĩkwekwo nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthiga nowe sumu nowe ũyũ ũrĩ mũthigani Asante sana kwa koine waka majalia, thank you very much. Kihala, Angoria Baraka Roses. Telefona Baraka Roses ingolika, asante sana. Yandela kwa kaini bibu na kivwe. Ugaidie muno. Raima huwa wega. Kano wa inaina. Wewe. Ati hapo sasa. Ibwa gitaa. Songa na mbele, erudisha nyuma, erudi na nyuma, upande, sakata wimo, akamona waje, sakata wimo, akamona waje. Twende sasa. Wape, ienda irudi. Noro FM, sheshelia we. Hau nĩ hwakwetereire rĩ, hau nĩ kĩbuci. Atĩa. Kuririkana wanjĩra ũrĩa twendanĩte ũi ira mwethanga mwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama nĩkĩo none mũndũ agĩthiĩ akĩharagĩria njĩra-inĩ atikwenda nĩ thĩna angĩ nĩ gũkuĩrwo angĩ nĩ kũrogwo na maherio maingĩ ũi kwarĩ mũthenya wakinyie tũthiĩte gũcera nake ikinikia wendo njume werekeire tũgeke ũhiki ũndũ wendo witũ twananĩire cukuru tũgĩthoma
kuririkana mbeca cia gũbanga ikia kombete wĩra-inĩ arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ndagũrĩti arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu ikayore agwa thubu nĩega hũra thubu rĩu hũra thubu Será que ne twathie na tutigũikara akĩmera bye na mũmenye mũthinde mĩkaigu akĩmera bye na mũmenye mũthinde mĩkaigu tũinire ibatana tũgenda mbere tuna mwendo wakuo nĩ mũti na tũgĩkua ndwano tũgatera maki Nakia keng'ang'i gĩũka kĩrakaire mũno ĩrĩ nĩ kũhũta ikĩgũtha mũti tharĩtwo gĩikio rũĩ tuna mwendo ikĩgũtha mũti tharĩtwo gĩikio rũĩ tuna mwendo Asante sana. Sikia gitaa sasa, sikia gitaa. Twageririe ũthamĩra nĩguo tuonokia mĩoyo itũ na tũtanĩmĩra gĩgĩtũrũmĩrĩra na tũtimenye nĩkĩanyitire wanjĩra gĩkĩmũtinania maita merĩ akĩgeria kũngaĩra kamwana ũina kuona gũtigana no nĩguo ngĩũra maitho ndaririkana njĩra na nda yakwa nĩguo ngĩũra maitho ndaririkana njĩra na nda yakwa Hau no makĩona no make mũndũ ena nda ya akĩhurũka atĩa kũririkana wanjĩra ũrĩa twendanĩte ũi ira mwethaga mwaga thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama nĩkĩonane mũndũ agĩthiĩ akĩharagĩria njĩra-inĩ atikwenda nĩ thĩna nĩ nĩgũkuĩrwo nĩ kũrogwo na magerio maingĩ ũi Asante. Hau climax sasa kile kibusi. Iye Nairobi. DJ Mark Joja Musafiri. Aribu mkulina na Jomwanya lina. Kamwana wa chini. Hapo vipi? Wacha tu Shesheni ya kwenda
teta posi ya hota komuvu ati ngati de kwalia noge ne doni kodia ati ngati de kwalia noge ne doni kodia yatora kenati toke tuke wa mutiro eke no kinya e tuke kawa mwali mwale ho kai mwana no tawa giki tokiria ika kolili mababa bito na dewani ika kolili mababa bito na dewani Deire kuhura gitanga amo apoera nanda dire toto na nete soke ke hosania ngoro ike ananda bibi amenya de asia tuira teta adikiteta amenya de asia tuira teta adikiteta toke tuke wa motiro toke no kinya e toke kawa mwali mwali kai mwana no tawa giki tokiria ika kolili mababa bito na dewa ika kolili mababa bito na dewa. Oh, thank you very much. The last one, or when Jemo the last one. I didn't get your motor to Froji. I don't know. The Pro Karaji. There. Asina na magri live mena wa Inoro FM na kule kwa DJ Mac Jojo Musafiri. Furo tohetania bonoro wa papa ao tati vitole ho tati tole vende kudeithia kama abulo rai kalia mwali ngomotare tima odomodea kenda kule atena mone tima odomodea kenda kule atena mone. Shesheni hakumenao Yatura kerani toke tuke wa mutiro toke no kinya e toke kava mwali mwali ho kai mwana no tawa giki tokiria ika kolili mababa bito na dewanu ika kolili mababa bito na dewanu sasa Aku agak deh ya kawe. Aku deh ya. Mwana gaitu agatenda gakugia mundu atuire kirathi kia wendo wa hulora githie turathiva kigeranio ndekire kungi githie turathiva kigeranio ndekire kungi yatura kirathi tokenduke wa mutiro yakino kinya toke kava mwali mwali ho kai mwana no tawa giki ika kolili mababa bito na dewanu ika kolili magai oi Anatiwega. Usione lahu. Ona mugiro. I imagine okiriri mbera wanu Kama. na ne ori manu okije class 8 you can imagine Uriyo mulirimu. no kwazira dikusi mana kinya class 8 class 6 Mara kinya 6. Maka di junior high. don't know imagine oriri mbera wanu no ne die 2 Yes. no mati godi 2 3 4 5 hey Kuoge di junior high ni. We dora ya vio. nyasi haje sito takanyasi tu thukuru Kuri nyeki. na dia kitagona Kwa nyasi. nago uguo kirekaga rä atakaga irimu irathi nä yaciningaga kwa ya science Ai na miaka igana hindi omwe kindu class 4. mwezi aciona nä arä a magimarä te me thukuru Makathoma mari akuru. na etagwo nyasi nyasi Inoro FM. Shesheni hakumenao
India duire ngomisaga engai watunyire ndugu etioro engai watunyire ndugu etioro tanga mukore kona ciari Christmas tukenanire mutino ithateria ndiriri njira mutino ithateria ndiriri njira kai wohiti ciama ndaitio kekaga twakinya rimuru kari maine kari Ekegario kamaita matatu oyara Ekegario kamaita matatu Kusha wakahare Arate iwereire ene agakani Eranda getare adetire peresi Nukonyonekana tole amwe peresi Nukonyonekana tole Bainya kometa daine agekirwo mai na thakame ndamurora igana gwetekia ene nduko ndamurora igana gwetekia ene nduko Gembeta maita meri duko Gembeta maita meri duko Agiokeria mutwe witera jonyoka uhimbirie Ondo ndirona tango gotiga na muizoi Ondo ndirona tango witera githungu wone serious tukona githungu enda gote Peri iteta go Peri Oendo go Peri zidu Iro munani mwite Peri Gembeta maita meri Peri Agiokeria mutwe witera jonyoka uhimbirie na muizoi Ondo ndirona tango gotiga na muizoi Ondo ndirona tango gotiga Bala kougwa dire dukone Mombasa Iye ndigegatira ndukaga ekoroi Igutuma boiro andatuma ekoroi Igutuma boiro andatuma Asia Diria ninduza Orubuna mwaso wa Arsenal na waona tena sana Oipere kaire tuga kakagire Omarindia Ora tokane tomato tare wanyona Na nego kere mire veto mono pere Asule eiga pere monyandi No yie madivindi tutwarane Ukareke mapete makwa marogeredia Onaka madute se mailo maindia Shesheni Akwena. Kene monyena no landere di chotara kurera tako ne ukomea takana ya maedia nikone naga rabe umono beli ina eiga pere monyeni nyie madividi tutwarane areke mapete makwa marogeredia anakama dutese mailo maedia Asia Uno chukua kwekwe Sarikina idhano mweri wa Januari 2024 Twahikura mwaka in style
Hii mwaka mambo ni moto. Mawena yenekene unyenda Nuriandere jitotaga kurera tako Irugume atakana tiama edia Ikone dhaga ramba umonobeli Asule eiga pere monyedi Manyia niye madhivini tutwarane Kareke mabete makwa marogeredia Manakama dukese maido maendia Noro FM, Sheshenia Way. Didikana rama na olivia Tokora reido na ene mamiriko ine Wene reidia ngorugere mekorogo Utodire tetoka odhera hakima Kasule eiga pere monyedi Nia niye madhibini utwarane Kareke mamete makwa marogere dia Ona kama dutese maido maedia How kebusi leo? Kebusi. Okay. Areme live mwana Facebook muone madansa akorego. Idansa hawo kokorwo. Mane vile mundu hadi samana na noni. Mama yake koro niwe kweli turare hadi ngende akapesa kukombole. Oh, ona ndahio yake uno ha. Ugo ne aikoni kuona ino ne hetu. Igerutira. Yo to volunteer. Noro FM, Sheshenia Way. Akiapulia. Akiapulia massive. Ono mwana Sergeant Kevin. Ema na wake foi. La Michael. Mama nyarugendo Isalire wathiendo gatoke Hano kenjigete moyo mama Ole sana mama nyarugendo Tire konturageria malu Wetaga marito mode megari Kereraga maidoringo embeire Moga tiebio mama nyarugendo Kwenda Dume nyarugendo Oke godambure mungu poro deja Kere tojigese moyo mama Ora getago mama nyago kinderia Ozando Oke ole oboetewe mama Maire onduagire tokuhe ngurue Chumbe mwingi ndairaja mama tawa Kogo wiarerie nyarugendo Asante sana Maliko nenda kuona Ama bwana Koina kiwa megota. Thank you very much. Dume nyarugendo Ukigo thambure mungu korwo deja Kere cio njigite moyo mama
Ura wĩtagwo mama nyagũkindĩria. Tirĩrĩa ngũturagĩria maru kĩgwĩtaga marĩtwa mothe mega kĩrĩraga maithori ngũhĩmbĩirie koguo wĩarĩrie nyarũgendo kwenda kabisa mamenya rũgendo kamwana wanje kĩbusi kĩu au nĩ kĩbusi Musafiri, salimia Devi msani sana Devi wangu wa nguvu na mdogo wetu MC Mokovu Mohonoku usi wakologa MC Mohonoku Kiafio Aya na bado wakologa manager wako ndogo wetu Transport Music Hub Aya ule akayole yuko hena namba yake Bakunye mahiga Ujira ati Nunyenda nikunuma Na uri wega wi mundu murume utani Kisija Motomata masio thiwe No mene Yendire monaki Kisija Kagora tabitu kwe Ati kamwana Digetu kasoga wapana Kamwana wajini nendale gani Kagesiria ukara wana musatu Ive kisija undona ngata kairetu Ive kisija undona ngata kairetu Kisija motamata masio dewe No mene yedire monaki Kisija kabana tabitu kwe Kamwana nieto kasoga waku Inoro FM Sheshenia we Mirigete kopotania mwere Kadiri mokongi watengia bakumare Oketera aundo na pole pole Ate oketera Kamona oketera Kamona maundo na pole pole Kamona yo oketera wena weka mdiete kagogu wena Kagatia Oi kita neri No diete kaya kizija Okay oketera aundo na pole pole Amenyera koragi ogi manaku Kisija Mata masio dewe No mene nietire monaki Kisija Kavana tabitu kwe Ateka mwana Nietu kasoga waku Anini tekera hapa hivi Siwezi kubali Shone lau Ina matuini nade Nije wito kwa haje ni brothers Yes We cannot fathom We cannot fathom Sokera hau Like we cannot fathom Okwe Roma Kana githuku We cannot fathom that nonsense Oh no guys Uketuona twena keto wakwa Urakaraga ukaiba tagiko Kakerigo tutagokonie gutu Ona kana moni guturaga niki Isija motomata macio thiwe
Omene Yedire Monaki Izija Kavara Tabito Ateka Mwana Yituka Shoga Waku Ojiga Wasarai. Thank you very much for coming live. Atia. Yoko kwirire bikare gwethekaga umuthe we Inoro FM. Arakarire reke. Na goko gucina kamuhu. Ni mucio tugino tano. No kuracina ash. Kakire kuo. Kuo basemaya. Na ningetoka mwana waje. Ajita goja mwanya thira. Kabisa. Ndi muhono kubaira ri. Ine gukwira kande muno kutwarikia. Sawa. Kire kire bage tano ma. Ine toyo ugu. Message zako nimezipokea, salimika sana. Uradera eonyonaga Inoro inegeina thakame kaisha. Uradera neonyonaga Inoro inegeina thakame kaisha. Igiombeka kamwana wateni. Igiombeka kavangurireha maikorofoni-ini. Igiombeka kavangurireha maikorofoni-ini. Igiombeka kamwana fana. Uradera eonyona koroga-ini gwaku thakame kaisha. Uradera neonyonaga koroga-ini gwaku thakame kaisha. Igiombeka kioko deugadi igiombeka amwana wateni. Igiombeka kavangurire maikorofoni-ini. Igiombeka kavangurire maikorofoni-ini. Ani no nyombeke ni. Wewe Ni jomo. Ni no nyombeke. aya ona nino nyembeke no nikugurania mange nyumba. Sawa. Magwete. Mundu ogufua onage ati Ogwo thegethege. Ati tulimbe ihunda mbele wala nyuma. Alafu leo unajira ati he akandu. Hapana. Nitumie credit. Nitumie credit. Mundu akwenda kwa tumia credit. Ili ni kuombe. Nenda lele mundu lo kinyumbani. Nikikala ubakajira mbembe. Mbembe Chukua V8. Najua una miss kwenda out na mamboys. Chukua hii ndege. Chukua hiyo enda ukatise nayo. Mwaka miezi 3 ikisha nikugucenjithĩria license ĩgũkorwo yaku ngari ĩyo. Atia. Na mafuta je? Ati hwainĩ ũnjĩre na rũciinĩ ũtinde ũkĩnjĩra huku nitumie message ya good night. Tokeni zimeisha. Nonsense. Inoro shesheni ya kwenda. Hiwaitha men. No rira shuria. Unjĩraga ndagwĩtĩkĩra cabi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe. Ciume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ nguga ciothe. Unjĩraga ndagwĩtĩkĩra cabi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe. Ciume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ ũkũne.
wajeni ndingĩũmbĩka kabanguĩrea orogai-inĩ kĩaka ndingĩũmbĩka ndingĩũmbĩka kabanguĩrea hekangĩ waithaka wajeni anjĩrire ina athiaga atĩa waithaka wajeni nĩ anjĩraga atĩ mwana wa maitũ ndũkanende kũmbwo nĩ mũtino gũtũra ndandi ũkoma ndagwo ũhorerie makũmbĩ nĩ mũtino waithaka njĩtaga ndandi baithe no nginya tondũ rĩrĩ gwĩ kamwana kao karĩa kanini ndũrĩ kamwana kao karĩa kanini nĩ kĩgandĩ kĩnini nĩwe kĩhinganda hau tũrarĩkanire mwaka ũyũ no nginya twarie ma mwaka ũyũ no nginya twarie trusese tengemania waithaka nĩwe kĩhinganda serious niĩ irio nĩharĩaga irio ciakwa yani nĩnda angĩahũrirwo primary nĩngiugaga atĩ ndathi kwĩra mũndũ witũ ũrĩa mũnene nĩguo kwarĩ na ndathi anjũrĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na tũmakaitũ tungatũkwe aicoka ndiwĩraga kũrĩa ciacokire cigĩthiĩ ũthiaga ũguo rĩu nĩanjĩraga atĩrĩrĩ kamwana wa jeni aca waithaka wa jeni nĩanjĩraga kamwana wa maitũ ndũkanende kũmbwo acoka njĩta ndandi nĩ mũtino gũtũra ndandi nenda kule hau ha ndandi sawa nĩ mũtino gũtũra ndandi ũkoma ndagwo horerie makũ koguo ndingĩũmbĩka ndingĩũmbĩka kamwana wa jeni ndingĩũmbĩka kabandũreha mokairoboni-inĩ ndingĩtĩkĩra ndingĩũmbĩka kabandũreha toka sasa tena kioko ndahana ũyũ kũrega one eno amenya kwaja andũ a kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Ukambani rĩrĩa marĩ wendo mũtũ Shesheni hakuwe nawe. Kamwana wa jeni na gũkũ nĩ Inooro FM na nĩkĩtagwo Jomo wa Nyathira gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa Tuginot sana. Kumbuka tuko na pesa yako rembesha maisha ni hali ha 667711 umenya au shuna kile shilingi milioni ngima kwa rembesha maisha ithatita na nuthu mbairĩ ũmũthĩ nĩ mweri ithathatũ tũrokĩte gũkũira mweri ithano anja mwaka ũkũrire ũyũ kasonge sasa Inooro Shesheni hakuwe nawe. nĩ mũruo tũmaga mũndũ ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari ambere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ mahĩbĩti mahĩmbagĩria mũnyeni ũkahambata mwĩrĩ ũkaũra nĩ kisi hau nĩrĩa ndahũragwo hatirĩ na ũngai atirabatara ũngai kisi-inĩ nĩ atĩa maũndũ ma mũndũ nĩ ma mũndũ wetia kũingĩria ngai hau aũrenda kwana Wanjiru araugire mwendwa wake amwĩraga mambe mahoe kwagĩrĩire ũcio nĩ twahana handũ hau hakĩrĩ hau ige ngai kando abonditu na maũndũ ma mũndũ maũndũ ma gũkũ thĩ wahĩmbagĩria mũnyeni ũkahambata mwĩrĩ ũkahũra kisi ngaigua by the way God initiated koguo ndũngĩmũiga kando nĩ ũthiĩ nake o kũu guothe ũtwarane thabarĩ ĩyo kahũra kisi ngaigua ndirĩ ũtondigĩte ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimagini ũrĩa kũngĩgua na ndari korwo no tũtigane ndonaga mbica yaku ĩrĩa
ewaete na benya ne watire aita maithori na koe andure ciakwa inya ithatu mugwa andika marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya aikaria Mũrang'a ĩrĩa-inĩ jatana mweri-inĩ aira arenda yutũna onayo nduma korono tũrio no iwe kana kũigua we ũkĩnjĩra ndũkathiga wenda waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega kotamisaga akiciria ndakũheaga kotamisaga ikeno twakenaga twĩ nawe wandigandirie ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na tivĩ nĩwe warĩ motivĩ tana ningĩrĩ niboca ndoraga mbica yaku ĩrĩa ewaete na menya nĩ wandigire ta maithori ndakũhea ndureci ciakwa inya ithatũ mũgwa andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya kotamisaga akiciria ndakũheaga kotamisaga ikeno twakenaga twĩna wandigandirie ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na ti wĩra nĩwe warĩ motivĩ tana ningĩrĩ niboca igũcarina koro wanyona no ũrigwo nĩ tha wone ũrĩa ndahinyarire nĩ ũgwĩciria mwendwa korokoro ya munyũka ndamunya na njine njikara itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre ndoraga mbica yaku ĩrĩa ewaete na menya nĩ wandigire maita maithori ndakũhea ndureci ciakwa inya ithatũ mũgwa andĩka marũa mwendwa Mũrang'a nĩ megũkinya na mũraigua Nĩtagwo Kamwana wa Jane na gũkũ nĩ kwa Inooro FM ũkĩenda gũbundithio kũhũra ngita ũguo ndĩrahũra nĩ tũkoragwo na thukuru ya music namba yakwa nĩ 0790 073 956 namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 073 956 mũndũ wothe ũkĩenda gũthomithio kũhũra ngita kũhũra keyboard drum set na maũndũ macio mothe ma music nĩ tũrĩ na thukuru wĩtagwo Transpose Music Hub na manager witũ e gũkũ etagwo MC Mũkongu kana Danko 003 na gũkũ nĩ kwa Inooro FM one mũgithi wa kwambĩrĩria mwaka Happy New Year Yoko gwĩtigĩra mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkanie ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩana migwa ciamenyire kũmatha
Uria na kunyuta tuirio ni goya igwa ene agera ruko-ini ndeka ya kuigana ikiona kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo riko ria munjigu Jiro dire no tu kota muniko mweko narigito cia engesa ni thoni akiro die na mbura yule moride makinyai bare amukayo kavini mundu mutu kathe ateka maitu athire tekena kianoi toge tigo yoine na mwale wa maitu ogitigo gotirio giarutire ongeriko baba ndaturombo yagiatura konga kakana maitu dedi Eide kamono kuma kore yake abudia Madio ya Akondoro korodu kagarure kenyaine Baba kunete gerea gamatanu aitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari gatitha kamere nyuru inegete na meteka kwari gicajamai baba kegothaga thuri gotharia kiurago ciro make wonde na meketa na tugitigo riũa-inĩ na mware wa maitu gicagi kia ndũrĩ ta cia munĩko kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire gĩca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia na athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kagi akĩakanengera baba bitũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩngĩmoko-inĩ rĩgũtiĩ gĩũka baba ndarĩ ho ona ndarĩkirwo arĩkie kĩo kĩrĩa irũ Madikesia Inoro FM Anike toka mwana wa Jeni kurehera mwago wa mugithi live na twenda kioko goko David Sadi Saliga moshendo sana na MC Mokovu Mojari ninoka ukona Kena kena kono leo Mola niara wasoe Moya giranga ya kuiga kone vigo nyingi Asio maire yongoro nire mature na kia Moya giranga ya kuiga kone vigo nyingi Asio maire yongoro nire mature na kia Asante wega Tudio tioro ugu okunu kanoro FM Nito kojo mwanya vira Oi ado ajogu ine Oro wanyu Kuri arwa nyabo kinago Asante sana mkini sana tunawapenda by the way Ila ni urwa nyabo na mwikire nyama nediroka Gira kema nage roga Nekyo keme gunaga Kameniro nyundo itwa atene watu siarae Nekiako samoka na dhome kuwete mbegira Usiara tukomea mami kwa hati kuma Nekiako samoka na dhome kuwete mbegira Usiara tukomea mami kwa hati kuma Akadikihota kuga hau ni Adege Nikihota kuga hau Neke Hau haa Usiara Usiara tukomea mami kwa Uga kawara Usiara tukomea mami Neke Usiara te mami Madoge Wake rugane kena niguo ruinaga rwimbo hau ruinaga guo
Agithie studio akaina hau. Akene thimo yake iyo ni ndaika ni thimo by the way. Ni thimo. Guciara ti kumea. Na henge yugaga guciara kunaga irigo. Kafeyo. Ngingo. Guciara kunaga irigo ngingo. Iyo ni njega. No yo ya guciara ti. Ni tokore. Kemenagero ngane kemegunaga ameniro ndondo itwate ne wandusiarae nikakosa makana tomeguete meiga igusiara tukumea mambire kuohati kuma nikakosa makana tomeguete meiga gusiara tukumea mambire kuohati kuma Sanyina mundo ene tuigana tatera wakokaro nyotoe atere takeira koro ndoke mumira emusiari nekenyo kagai koko mami vitu atere takeira koro ndoke mumira emusiari nekenyo kagai koko mami vitu maitoje vira special dedication kwe maitoje kuria kiabuya mwana wa madiwa munaga ategwito agethukuri kya wairera we megotia mamitonya thira penda wewe sana ndirandire kuona mami wanyu wega biu namutarira kamutu ni ndetwarire one mwana wake uria norende nega musiario nange againdo nyingi uthia akuona ri yes it is the best thayo wa Jehova that is true nigi twigia muno rimwe ewe mundu etereirie age ngiri igana nigetha akaimuka kwao mamu wao akone mamu wao chindwe mundu nende athia na kiria kinini na bata wona fea hari ungirererio wona fea ri hiuka ucoke wone 500 maka muturi no hiuke okoro muthe hau ri munengere ngiri ya muratina that is true ngano go muthe aku ni akunda tia kwaria miario twe mitambo by the way ndina igongona ria ndenda gwitira andu othe na mafans akwa othe niri launch ya rwimbo rwitagwo report na ndokuruina o riu kabisa February tariki 11 cokera wega kahora February tariki 11 ni wiki iri ingi mwana wa Jeni ena igongona andu etagwo Burudani address Burudani hatatwire we hari ugu utanakinya Juja we the road yes ugithie Juja utanakinya Juja mwana wa left hau ugu ni hekoragwo Burudani address andugona mweri cigana tariki 11 mweri wa keri tugoka ku na gwakorwo gwi Sunday ku no kinya tugoka kana garu mwithe tu karibu mukurino cio ndingitiga ni cio no wakine good Itawa wande kukumawaya indi gwotu withaneri leu sas yaka ne otwaria gana no atole museto ne otwaria gana no atole ona waida kanetu withaneri ona waida kanete githaneirie etike maitho na kabere atare nako Inooro FM shesheni yaku we bone moruna perago mokolo gaya bone moruna erija ne atonirie ko mekunya ikuma toreani ewa Jeni brothers Rwadi Johnny
Isaka Kamwana na Elida Waithaka nĩ mũbatithie. Waithaka nĩ mũbatithie kwa John. Iwe nĩtagwo Matthew Samuel. Ndũkane Matthew Samuel Kamwana. Katũkũmenya Kamwana. Kamwana wa Jeni Tũrĩ kĩbandĩ-inĩ kĩiganĩra. Rĩu nĩ kĩbandĩ-inĩ kĩa matu-inĩ we. Ĩrago mũkũrũ gayagwo nĩ mũru na ĩrago mũkũrũ gayagwo nĩ mũru. Elija nĩatũndire kũmĩkunya. Elija nĩatũndire kũmĩkunya. Ĩkuma tũrĩ anini. Masabeki mai tomogato egako. Masabeki mai tomogato egako. Ona wangarerirwo nongali. Ona wangarerirwo nongali. Ikinya mũkinyũke. Demotia wande nikae morigane. Demotia wande nikae morigane. Sare nyebo tatu mekuru. Sare nyebo tatu mekuru. Ei moriri. Shesheni ya kwena. Cia mekuru tumekuru tuire tutwiri kwisi ngituona twihakite marangi oweciria ewe ni wagia mwene kata makina mbeca tutitiragia ukainoro mwana witũ ũgũre kĩndũ ũkamũhuko ndũrĩ ona teni ĩtigana tuo mwana witũ rora gwaku tumekuru tutu tumekuru rora twana kuorera tumekuru tutu tumekuru tigana twa mwana witũ rora waku Ajini waigua niĩ ngĩtwĩta mĩkũrũ kanini no geciragia ta cue arũme atano na gũtirĩ ũtaothaga ewa nguo wa njuĩrĩ na ithe wa ciana na wikendi gakahũrĩra kamwana wa Jeni wĩna kũ ithe wa Ciro tũthiĩ mũgithi ĩinũka mũhuko ndũrĩ ona teni ĩtigana tuo mwana witũ rora waku titwega ona hanini nĩ tũru tũmĩkũrũ tũu tũtũmaga mũndũ ecirie maũndũ moru he gĩbugo kiuga atĩrĩ agĩthikeno marĩ na rika rĩako igĩoneka ibuthũraga kĩmane no ageta handũ goke mwaria igĩrĩ ndĩona redimiti nĩ mahĩtia etia ngũkũ na njoi ciũkaga igĩrĩ gĩthimo narua gete mwarĩ wa tatawe wĩna kũndũ gĩũkĩona we ũrũme kĩndũ Yohana rua nĩcioneka cia karimũ wakĩnyua bithi tukire kumasanura kale nao tumekuru rara twana kuorera tumekuru ketigana twa mwana witũ rora waku John wa Jeni okay gukoina nyimbo cia wa Jeni turumanĩrĩirie ngĩmwĩraga rũu nĩ rwao
wandĩkirwo wĩra mũciĩ waku nĩ mũthuri guo ithe wa Wanjirũ akĩnjĩra ndorage mahiũ make nawe ũgĩtua ta ihiũ rĩmwe agĩtua ta ihiũ rĩmwe nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage ũranjĩra wĩna ndandika make nĩũĩngĩcĩteithia ciruatĩ-inĩ rĩake nĩũĩngĩcĩteithia ciruatĩ-inĩ rĩake Kĩndagwĩtwo nonsense. Tũrehererie ithuĩ. Mũthuri gĩtonga gĩakwa kĩega na nĩakwendete mũno nĩnyonaga na ndigĩenda kĩmenya ngorwo gũkũ reke niĩ ndige wĩra thare muoyo reke niĩ ndige wĩra thare muoyo ũranjĩra wĩna ndandika make nĩũĩngĩcĩteithia ciruatĩ-inĩ rĩake nĩũĩngĩcĩteithia ciruatĩ-inĩ rĩake Rĩu ũcio nake nĩ weũ. Rĩu nĩ rwao naruo. rũu nĩ rwa Paul Wanjĩni. Ũcio nĩ Paul. Ndũragia thĩ na ũgathirarĩ tũkagĩra bura tĩtĩ tũtengeretio tonga oro ũguo wiki gwethera ciana mũtua atumia aitũ marĩa ningĩ mehumbe wega atumia aitũ marĩa ningĩ mehumbe wega nĩkĩ kĩarĩria Robert Pamũrang'a na Mũrang'a gwĩkĩrumia rũme matirĩraga nĩkĩ kĩarĩria Robert Pamũrang'a na Mũrang'a gwĩkĩrumia rũme matirĩraga rũu narwo nĩ rwa Rwathi wa Njĩ. Rwathi arũme matirĩraga by the way. Mũrang'a no Anyĩrĩ mareraga kidogo na ithaa rĩmwe ũguo wa kũmũndũ Shesheni hakuhĩ na Reke ndĩmahutĩrie rwĩmbo rũrũ ndĩ naruo tũkiumĩra ũguo. Rũre wacha ikuje. Tagũka mwana wa Jeni agĩtiriha wewe. Tũnyitĩte tũingĩ ngĩmĩrore ndanateo na gwĩkanio manĩ wendo na mũthĩ ndĩna ũira nĩndĩronire kairĩtu karori na tigwĩtu mĩtugo yakwa nĩ mĩega na wendo nĩ majua ũkagera ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gakanĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkagera ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũverified wakwa. Wewe tagũka mwana wa Jeni. Kamwana wa Jeni? Hey, rwĩmbo rwĩtagwo mũverified rũu na nĩ brand new. Rwĩna kũ? Mũndũ wothe angĩenda kuona rwĩmbo rũu wĩingĩre thĩinĩ wa YouTube channel ya Kamwana wa Jeni wandĩke mũverified by Kamwana wa Jeni na nĩ rũkoretwo rũgĩka wega mũno na nĩ ngacokeria mafansi ngatho nĩ ũndũ wa kũni support. Tareke tũcoke handũ hangĩ. Yes. Rĩtwa rĩa rwĩmbo. Rĩtwa rĩa rwĩmbo rĩtagwo mũverified wakwa. Kũu YouTube mũndũ athiĩ andĩka mũverified wakwa by Kamwana wa Jeni. Abo hutie rĩngĩ. Hutia rwĩmbo rũu rĩngĩ. Hutia once again. Mũndũ wothe wĩ hau akorwo ndũrĩ ũraingĩra YouTube ya mũndũ gwĩtwo Kamwana wa Jeni. Wambe ũingĩre hau wĩrorere rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mũverified. Twende sasa. Rũu brand new Kamwana wa Jeni mũverified. Oni ũguo. Rwĩmbo nyinĩte tũingĩ ngĩmwĩrore ndanateo na gwĩkanio manĩ wendo na mũthĩ ndĩna ũira nĩndĩranire kairĩtu kahoreri na tigwĩtu mĩtugo yakwa nĩ mĩega na wendo nĩ majua ũkagera ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gakanĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkagera ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũverified wakwa. Wewe asante sana, thank you muno. Yes. Rĩu mbere ya ũgeithanĩtie rĩ nĩguo tũine karũmbo karĩa gaitũ hakĩrĩ reka nĩ ũndũ wa karwĩmbo rĩ hau no kiuma gũkũ ũtainĩte.
Orosito nego the nero. One. Ba. Hindi akuosha Ngai. One. Orosito nego the roka ira the roka. Ora mwega na wagikeno kinene ma. Itungata ciaku nĩ ũkenetie ngoro citũ. Ũgatũririkana nĩkĩo nĩtwakũgoca. Hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Anini na nene irathĩro nginya ithũĩro. Ina ĩhokeku waku Ngai ithe witũ. Iyo tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Etauka Elizabeth Nyambere. Gaka kainagwo my only Wacheni family. One. Nĩakenire ngoro na agĩcanjamũka aheo kana gakahĩ agĩgatua Samweli atarĩ kangĩ akiuga gũkamũrĩra Ngai matukũ mako mothe mamuoyo wako hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro wĩna wĩhokeku waku Ngai ithe witũ iyo tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Asante sana. Ngenagia nĩ harĩa anini na nene rĩu nĩ njuga anini na nene na tungu na sekanarĩ irũ na rĩerũ irathĩro nginya thĩ tondũ andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Karugo kau nĩ kangenagia mũno. Nĩ gũcoka ũkaina ndakuona ũguo wanyona nĩ ũkanyinagĩra kau na kau